nĩ ngũhoya Betty nĩ ũkũhe rũtha thengio nĩ ũndũ wa kũhe kanya Mheshimiwa tondũ nĩ mũĩ niĩ ndanominatirwo nĩ mũĩ niĩ ndagetheka cira karĩa kangĩ tũtiarĩ njĩra ngĩmũgũrĩra iratũ ndiamenyaga nĩ mũkũrũ twakinya harĩa agĩtendũrũka Ngai kamũtũĩ Ngai nĩ mũrathekerera no tondũ nĩ ithuĩ twanĩrania rũhiũ rwa ngiuga nĩ ngũnyitĩrĩra mbaru andũ acio nĩguo marute wĩra matikanoge maremirwo nĩ wĩra tondũ twamahũrire hau nĩ hega na koguo kahinda-inĩ gaka ndĩo kĩama-inĩ kĩa Jubilee na nini ndatuirwo party leader wa Jubilee nĩ mũtirona atumia no marathiĩ makĩgĩaga na gacĩra na tũrenda gũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe na ũrĩa ingiuga nĩ atĩ niĩ ndũgamĩte haha I support the government of the day ndĩranyitĩrĩra thirikari ĩmũrutĩre wĩra inyuĩ na mũmahoere mũno tondũ kwĩragwo hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo wĩigaga kĩ nĩ mwahoire kana mũtiahoire mũndũ ahoire guoko igũrũ no mũrahoya ndamũthaitha mũhoere thirikari situation ĩrehwo na ihenya ciana itikaingatwo thukuru kana tiguo Brenda Betty agĩũka matũra-inĩ na ndĩmwĩre congratulations nĩ tondũ Betty nĩ kairĩtu kogĩ nĩ rwa mbere rwa kerĩ rwa gatatũ rwa kana tondũ nĩ gakairĩtu arĩ magũkumia kana tiguo twainaga atĩrĩrĩ tene cũcũ wĩyathi na ithaka wĩyathi bũrũri wa gĩkeno wĩituamba Kenya nĩ bũrũri wa tũtiũragia kana wĩyathi gĩkeno guo ĩni nĩguo ikinya endelea kushikilia wamama hawa mama kwanza women reps wanakuanga wamefinyika sana and thank you to see you here and to show your support for the women rep ya mwisho is what she has talked about negwari na ikonya be address